Ona gũtuĩka arutani a mathomo ma secondary njera-inĩ ya Naivasha matikinyanĩirie ikĩro, ohuo aya marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkorwo magĩka wega kĩgeranio-inĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ. Ohuo aya nĩ makenereire mũtaratara wa gũkorwo magĩka kĩgeranio ta Kenya arĩa angĩ, makiuga ũyũ nĩ mweke wa mwanya mahetwo. In terms of preparation, I'm prepared very well since January after now. But we have a very few challenges that during that preparation. Here we have untrained teachers, which actually not actually meet our standards. But luckily there is those of welfare and the government here also they prepared us through the staff. Nĩ morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere na kwambatĩria ikĩro cia mathomo njera-inĩ, kuona nĩ makoretwo makĩhĩtũkĩra ihinda iritũ gwĩka igeranio imwe iria fataraga practicals. Nimefungwa miaka 7 na nimejitayarisha kwa mtihani kwa sababu nimejipanga hii mwaka yote, na kwa kweli changamoto nyingi tumekutana tukiwa hapa, tuko jela na hatuna kitu kama laboratory, kufanya science subjects kama chemistry na biology. Handũ-inĩ hake abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire njera ĩno Moses Kodek augĩte ona thengia ya moritũ marĩa arutwo a njera ĩyo mahĩtũkagĩra, arĩ na mwĩhoko nĩ megũkorwo makĩhĩtũka wega. And even teachers, they are the inmates who are teachers. And the good thing about this year, we have 100% attendance. This time we don't have absent. Like last year, we had one candidate who was absent because of the disease before exams. This time around, we have 100% attendance, which is a good thing to us. Ngĩribotera Kameme TV, Getwa Wanjikũ wa Waweru.